Ya ciĩgiĩ thimũ ya Kĩriga ĩrĩa yahũrirwo mathaa manini mbere ya mũmbunge wa kũrĩa Kasipul Charles Were akorwo akĩũragwo, na thimũ ĩno yahũrĩirwo mũrangĩri wake. Na ndiũĩ, Jeff, kana nĩ ũrona mbica ĩyo ĩ page-inĩ ya mbere ya Daily Nation. No ũtarĩrie mũthikĩrĩria? Mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo haha nĩ ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo Charles Were. Na Charles Were ũyũ nĩ mwanake wake na mũtumia wake marĩ kũrĩa Consolata kanitha-inĩ wa Gathoreki, kũrĩa kũrarĩ na mitha ya kũririkana mũthuri ũyũ kana mũmbunge ũyũ. Na kũringana na ũrĩa watwĩra kuma harĩa page ya mbere, atĩ mũrangĩri wa MP ũyũ kana wa mũmbunge ũyũ nĩ amũkĩrire thimũ na makĩaria ndagĩka 1 na sekondi. Nĩ acokire akĩamũkĩra thimũ oro ĩngĩ, na amũkĩra thimũ ici hwaĩ-inĩ ũcio noguo mũmbunge ũgwĩtwo Charles acokire kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga. Na rũgano rũu rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ, na gũgatuĩka kũrĩ tarĩki 30 mweri mũthiru wena, kĩndũ thaa 8 na ndagĩka 40 cia mĩarahũko, gwĩ thimũ yahũrirwo kũrĩ mũteithĩrĩria wa mũmbunge ũcio wa Kasipul gwĩtwo Charles Ong'ondo Were. Na mũteithĩrĩria ũcio wake arĩ cikaro-inĩ cia mbunge rĩrĩa thimũ ĩyo yakorirwo ĩkĩhũrwo, na mũhũri wa thimũ ĩyo maranĩirie nake ndagĩka 1 na sekondi 10. Ĩno tiyo yarĩ thimũ ya mbere kuma mũhũri ũcio wa thimũ kũrĩ mũteithĩrĩria ũyũ wa mũmbunge Were, nĩ amu nĩ marĩtie nake kũrĩ thikũ cigana ũna hĩtũku. Na kũratuĩka atĩ thikũ 2 mbere, mũrangĩri ũcio nĩ maranĩirie na o namba ĩyo na mũhũri o ũcio. Na kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩkwo nĩ maobitha a ũtuĩria, marauga thimũ ĩno yahota gũkorwo ĩgĩtuithania kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩatũngirio mũmbunge ũyũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, namba ĩno yahũragĩra mũrangĩri wa Were yakorirwo yandĩkithio thikũ 3 tu mbere ya mũmbunge ũcio atũngĩtio ngero ĩyo. Gũgatuĩka atĩ raini ĩyo ĩroneka yandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa mũtumia ũmwe kuma kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, ũrĩa ũthuthuria ũrĩkĩtie kuonania atĩ ona akuĩte mĩaka-inĩ ya na hau kabere, no rĩu riboti ciake nĩcio ciahũthĩkire gũkorwo cikĩandĩkithia kandi ĩyo ya thimũ. Ũguo maobitha a ũtuĩria marakiuga atĩrĩrĩ, twenda kũmenya nũ ũyũ wahũrire thimũ ĩno na nĩkĩ endaga. Mũthenya wa ira, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ arakorirwo akĩhithũria atĩ andũ arĩa marakorwo magĩthuthurio nĩ andũ athiriti a hakuhĩ mũno na mũmbunge Were. Ona gũtuĩka ndanagĩkorwo akĩhithũria nĩ a acio, no mĩario-inĩ yake nĩ araiguĩkire akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũrekũa makuruhanire kũgera ngero ĩno nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra mũmbunge ũcio. Kũrĩ mũthenya wa kerĩ ũtukũ, maobitha a ũtuĩria nĩ mahithũkĩire nyũmba ĩmwe kũrĩa mwena wa Chokaa gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makĩhithũria mĩcinga 2 mĩhĩrĩga ya mũhĩrĩga wa pistol na bũrũbũrũ 9. Oho nĩ manyitire andũ erĩ arĩa makorirwo marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na ndũmĩrĩri kuma kwa DCI mũthenya wa ira ĩrakorwo ĩkiuga atĩ ona kwĩ iratũ cionekire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, na iria cironeka cikĩhanana na iria cironekire mbica-inĩ cia CCTV cia ũmwe wa andũ arĩa marekũĩrwo magerire ngero ĩno kiumia gĩthiru. Nake mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja nĩ araugire atĩ ũthuthuria ũrĩa marĩkĩtie gwĩkwo gwĩka nĩ ũthuthuria ũronania atĩ andũ arĩa mamũragire nĩ andũ mamũrũmĩrĩire kuma mbunge nginya harĩa mũthiũrũrũko-inĩ wa Ngong Road, harĩa mũmbunge ũcio akorirwo agĩkĩhũrwo rithathi. Na kũrĩ mweri wa ĩrĩ, mũmbunge ũcio nĩ akoretwo akiuga atĩ kũrĩ na wagagu mũno, na akauga ona mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, nĩ amu nĩ gwakoretwo na ciĩko nyingĩ mũno cia tharĩko na ngahĩha thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa mbunge. In fact, video ĩmwe ĩrĩa ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩraiguĩka mũmbunge ũcio akiuga atĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũkaigua niĩ nĩ ndoragwo, mũmenye gĩcigo gĩa Kasipul gĩtigakorwo kĩhana ũrĩa kĩhana rĩngĩ. No nĩ njũĩ matingĩnjũraga, tondũ niĩ ngoragwo nguĩte Bibilia, na ĩmwe nayo ndaraga nayo ũrĩrĩ. Ũguo nĩ ũthuthuria ũragĩthiĩ na mbere, maobitha a ũtuĩria makiuga marona ta megũkorwo makĩgĩa na kĩhonia na gĩa kĩriga kĩrĩa gĩagĩcũngĩrĩire gũkĩũragwo kwa mũmbunge ũcio, na makorwo makĩmenya arĩa magĩkorirwo magĩtabania tharĩko ĩyo. Nginyie rĩu hau, ndũge karatathi-inĩ ga gatatũ atĩ kũrĩa Murang'a Nyoks nĩkĩ gavana eka. Rĩu gavana ũgwĩtwo Ceceni hakuhĩ nawe.